Mama, que va y voló, no puede
aria maimite kuria nja ya bururi aria moire ndege makiumagara magithie kuria America agi magithie Canada agi magithie kuria South Africa agi magithie kinya Dubai agi magithie kinya Qatar kuwothe turamukira message nyingi muno kurera mendete tabarira ino ya kigoco ithari ria miaraho gwa Kameme TV muthigi wa ruri guku gwitu mamilioni na mamilioni mundu wothe wina TV yake nyumba ni aragitwirorera na tukagoca Ngai kuma kuria Nyandarua na Ikuru ona Kiambu yothe ona kuria Nyeri guothe kuria gia Nyandarua kinya Nyanyuki kuria mwisho wa reri ndirona message ihana nguya kuria Kirinyaga kuguothe kinya kuria Kagio kuria mukorogo muri shabiki aitu muno kuria Kagio kuria Kamwea kuria kwa Mucere. Asanteni sana na gukorogo mwi mitambo-ini ya Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndirenda gukuigiriria ndungata ithaa riri ihaririirie muno yumite mwena wa Thika nayo kanitha ni Independent AIPCA. Na ngacokia ngatho tondu wa kiungano kia Independent handu hothe ya ruma ni tondu wa ngwataniro iria riu thaa ici inayo riu ino rumwe ni tondu riu ni maragithurire muthikabu na maragiga riu muthikabu ni ng'ania na ungiona murefu guku chairman murefu riu mumenye maundu mothe ni magira confirmation confirmation ni ati kuga maundu mothe ni me ni kiro munyambo na no ni brother yaku uraihu-ini. Asante sana karibu brother tago murefu na ni arehe muhunjia murata wake muno aya matire itherũ matitiganaga riu gwiciria ri waigua murefu no amenya muhunjia ni uriku gutunengereria kiugo ndagika nini nguririkanie ndina 300 thini wa PB number ya 919155 eterera ciringi 300 ndagika icio itigarite nigetha cihande haria thaa 8 PB number ni 919155 eterera ngunengereria 300 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri maundu mega ni tondu guku gwa Kameme ngwiraga no kuo maundu makoragwo me mega no kuo ngwiraga gukorwo na mbeca no kuo gukoragwo na maundu maria we utamenyaga no kuo gukoragwo nginya na kihunjio no kuo gukoragwo na hunjia no kuo gukoragwo na aini no kuo gukoragwo na kigoco live gutire kundu kungi ungiona tiga gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Baby number nayo thini wa screen ni yaku ya 919155 weterere 300 naho kwina bonathi ya ciringi 300 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Tugathi na mbere na gukwira message ni nyingi muno na tugacokia ngatho kuria maragitwirorera na tukamera karibuni sana kuma nenda-ini ciothe cio kinyaniria ngagikamwira guku nikuo mwago ukoragwo na dinani ndagiuka haha ndakwira ndina kiheo kia 500 o mundu credit nikio ici cia hanyitite nyingi muno na twarikia kwamukira message yaku no credit ugurikia kwamukira ni tondu thaa ici no irathi na mbere na gwikirirwo o mundu credit kia 500 na kiria ureka nigetha gwikirire credit kia 530 no guthini wa thimu-ini yaku ukahinya thimu yaku *811 *114# na ngwiraga uguo wikaga ukoragwo support ministry no ya Martin wa Janet to imaha turathi kundu gwitagwo Azabezi na Azabezi twathio kuhunjia uhoro wa Ngai uguo rira wikirite rugambiru thini wa thimu yaku ni ministry ya Martin wa Janet uraimagaria uguo we onote kuria credit na we wikagira ukaigana ni ndirabatara hena mutumia ndatungani nake kijani njikite skita ciaku ciothe Martin ona ndirabatara credit ni nyendaga go support nigetha umagaragie ngumo ya Jesu matura-ini mothe ucio noe watungani nake kimwira thank you Ngai arokurathima na gwike maundu mega ona we wikagira credit Ngai agwike maundu mega ona we wikagira rugambi ruru Ngai agwike maundu mega riu ndendo hinye thimu yaku *811 *114# weterere rugambi ruru weterere 500 na rugambi ruru igire thiini wa thimu yaku rugambi rwitagwo atia woi Ngai wakwa ye woi Ngai wakwa mukirogoci wakwa ye woi Ngai wakwa ye woi Ngai wakwa mukirogoci wakwa ye woi Ngai wakwa mukirogoci wakwa. Riu rwimbo ru ni ruguka thiini wa thimu-ini yaku na ndenda mwerekera wakwa kuonererie nigetha warikia kuona wikire rugambi ru uhinye nderemo icio kuringana na uria aragukuonereria hau thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno ya muthenya wa umuthi. Ndiye mwerekera wakwa ni amiona nigetha kuonererie tucokererie na ndungata ya Ngai. Ngai wakwa mukirogoci
gwetera rugambirwa Martin Janet Amukirogoshi hihinya star 811 star 14 hash origi star 811 star 14 hash. Wakameme TV muthigi wa ruriri urahinya ndemwe icio star 811 star 14 hash ukona rwimbo rwitagwo woingai wakwa rukaigire thiini wa thimu-ini yaku twamukira ithagumia ithaa riri na ngona ndungata ya Ngai ihaririirie muno ne kanyita microphone nigetha tuigue niki yaturehera neke njigue microphone yaku ndungata kana ni njega. Karibu sana. Yes. Kuhana atia? Withayo muno. Wina thayo wa Jehova. Ngenete muno ni tondu wa wega wa Ngai. Ona ngakena ni tondu wa ihinda riria he. Amen. Nigetha njuke ringi nigetha twarie kiugo kia Ngai. Amina. Ngamenya ni hinya na uhoti wa Ngai uhuthikite. Amen. Nyumite witeithie na gwithayo. Witeithio ino imwe. Ino imwe. Haha thika. Nikuo tumite na chairman wakwa. Na andu a kanitha wa witeithie manjira ndoka ngugeithie muno. Kanitha wa independent. Wa IPCA witeithie. IPCA witeithie. Yes, manjira nginyie ngeithi ciao. Tukageithika haria hothe mari. We hamwe na timu yaku. Amen. Na tondu ni marikitie riu kanitha othe mari mitambo-ini. Magitwirorera. Nigetha tuigue kiugo kia Ngai hamwe nao. Maririkania ritwa ria matakui. Nie na nie njitagwo mutungatiri Richard Njuguna. Ngahonoka na ngenda Jesu. Hujagia na kiungano kia IPCA kandaini wa witeithie. Na njukite guku nyumagaritio ni chairman wakwa wa kuria witeithie tagwo Bwana Nderitu kana Murefu na ni ndungata njega muno. Gwito ni Nyahururu na ni ngukigeithia aciari akwa tondu amenya makiri mitambo-ini hamwe na family itu yothe njuge Ngai amarathime. Ngwenda tu kwaria kiugo kia Ngai Martin ta uria Ngai akuhotithia na ni njuge Ngai ni agutwika maundu mega na tondu mwaka riu ni guthira urathira ni kuri maundu maingi muno andu merigireire angi ni makuya thabari ciao nigetha macoke kwao micii-ini aria angi nigetha mathi makageithia aratao na kuri maundu maria andu mara expect thiini wa Christmas ino na ni ngwenda gukiariria mundu no korwo mwaka uyu hari ukinyite maundu maku ni urona ta matakinyanire no kona matikinyite toria we wabangite kana toria we wendaga magakinyanira. Ngwenda thome kiugo kia Ngai na ndagika nini thiini wa ibuku ria Samueli wa keri chapter number 10 from verse number 1 na ni Ngai ni aguturathima. 2 Samuel chapter number 10 from verse number 1 maandiko marauga atiriri thutha ucio Nahashu muthamaki wa Amoni agekua nake muruwe Hanuni agetwika muthamaki nake muthamaki Daudi akiuga atiriri no muhaka njike Hanuni muru wa Nahashu maundu ma utugi o ta uria ithe anjikite. Koguo Daudi agituma andu makamutwarire macakaya. Atongoria Amoni makira muthamaki atiriri ugwiciria tondu Daudi ni atumite andu moke magucakaithie ni thogu atite muno. Aca amatumite guku ta thigani nigetha mathigana itura niguo atuhote. Tondu ucio Hanuni akinyita njama o Daudi na njama a Daudi akimenjithia nderu ciao mwena umwe agitinithia nguo ciao kuma njohero-ini guthie nathi agicoka akirekia methiire. Riria Daudi amenyithirio horo ucio akirekania matungo ni gukorwo andu acio ni maiguaga thoni muno gucoka mucii akimera maikare Jericho nginya riria nderu ciao ikaneneha thutha ucio mainuke. Mwathani Ngai witu arogocwo. Amina. Maandiko ma Ngai marario horo wa ndungata imwe yetagwo Daudi na Daudi athamakagira thiini wa itura rietagwo kana bururi wetagwo Israeli na ni ari na ndogo muno na muthamaki umwe wetagwo Nahashu uria wathamakaga thiini wa itura rietagwo Amoni. Maandiko ma Ngai maugaga muthamaki uyu wetagwo Nahashu mahinda make ma gukua magikinya na akirikia gukua na toria kwari mutugo muthamaki angiakuire atigagira muri uria mukuru uthamaki na Biblia yugaga muri uria wetagwo Hanuni niwe woire uthamaki thutha wa Nahashu gukua ithe kana muthamaki wa Amoni. Maandiko ma Ngai maugaga Daudi hamwe na muthamaki uyu wetagwo Nahashu ni mari andu mateanite muno ni mendaine muno. Ungithoma Biblia irauga atiriri Nahashu hindi iria ari muthamaki ni hari maundu ma utugi muno onirie ndungata ino egwetwo Daudi na koguo hindi iria Nahashu akuire Daudi akiuga no nginya ingika ndungata ino egwetwo Hanuni maundu ma utugi o ta uria baba wao anjikire. Na koguo Biblia yugaga hindi iria kwageire macakaya maguthie gucakaya ndungata ino egwetwo Nahashu Daudi muthamaki wa Israeli akioya njama yake akimatuma kuri Hanuni nigetha agatware macakaya.
Daudi ageciria nĩ wega thiĩ tũmane nĩgetha family ĩno ya mũthamaki ũyũ mamenye nĩ ndakenire tondũ wa ũtugi ũrĩa ndatugĩtwo nĩ ithe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbũtũ ya Daudi yakinyire kũrĩ mũthamaki ũyũ gwĩtwo Hanuni, makuĩte ũteithio wao, makuĩte macakaya ma mũthamaki, Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa makinyire mũthamaki akĩmakaribisha. No nĩ kũrĩ andũ mokire kũrĩ mũthamaki makĩmwĩra, mũthamaki witũ twagũthaitha ndũkahenererio nĩ Daudi, ti macakaya arehe. Daudi okĩte gũthigana itũũra rĩrĩ nĩgetha atũhũre na atũhote. Nĩ kũrĩ andũ mathĩnĩkaga thĩinĩ wa process ya gwĩka ũru, thĩinĩ wa process ya gwĩka wega. Daudi atũmanĩte nĩgetha gũtwarwo macakaya, no andũ a Amoni maremwo nĩ gũtaũkwo mbũtũ ya Daudi ona meciria ma Daudi. Mũthenya wa mothe ndoka gũkwĩra andũ nĩ magaga gũtaũkwo nĩwe wega, andũ no magaga gũtaũkwo wega, no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtaũkagwo nĩ andũ ake o ũrĩa matariĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtaũkagwo nĩ andũ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ magaga gũtaũkwo wega, andũ mangĩciria ũthiĩte gwĩka ũru. Nĩ kũrĩ Ngai ũmenyaga ngoro yaku, ũthuthuragia meciria na agathoma meciria maku. Maandĩko maya maratwĩra mbũtũ ĩno mathiĩ gũtwara macakaya. No arĩa matwarĩrwo macakaya mera mũthamaki ndũkahenio, Daudi okĩte nĩgetha athigana itũũra rĩrĩ, ndokĩte kũrĩra hamwe nawe. Andũ mangĩkaga gũgũtaũkwo mwĩtwĩroreri, ndahoya Ngai agagũtaũkwo wega. Andũ mangĩkaga gũthoma meciria maku wega, Ngai nĩ akamathoma. Ngai ndakareka ũthire ũgĩka maũndũ marĩa mega. Ngai ndakareka ũthire ũgĩthiĩ kuonia andũ ũtugi. Ngai ndakareka ũthire ũgĩthiĩ gũtwarĩra andũ maũndũ marĩa mega. Ngai ndakareka ũthire, ndakareka ũthire, tondũ Ngai nĩ ataũkagwo nĩ andũ makĩria marĩa angĩ. Andũ magĩkaga gũtaũkwo, Ngai agagũtaũkwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ Martin, andũ aya magĩkora mũthamaki makĩmwĩra, Daudi oka nĩgetha athigana itũũra rĩrĩ, nake Hanuni agĩtĩkania nao. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, mbũtũ ĩno yatũmĩtwo nĩgetha ĩtware macakaya, makĩnyitwo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Hanuni na mbũtũ yake. Biblia yugaga makĩmweka maũndũ ma gĩconoko. Haleluya. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa Ayahudi, Ayahudi nĩ mareraga nderu nene mũno. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wao, na nderu karĩ mũruka rwa Ayahudi yarĩ pride yao. Koguo ngĩendire gũthaka na Ayahudi thakana nderu ciao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Biblia yugaga Hanuni akĩra andũ aya atĩrĩrĩ, nyitai mbũtũ ĩno ya Daudi mũmeke maũndũ ma gĩconoko. Maandĩko maugaga matini andũ aya makĩnyitwo, makĩhingĩrwo nyũmba, makĩoerwo magathĩ na macini cia kwenja, makĩenjwo nderu ciao mwena ũmwe nĩgetha macoke kwao na gĩconoko. Makĩona ũndũ ũcio ti mũiganu, Biblia yugaga Hanuni akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu kĩnyitei athuri aya mũtarũre nguo ciao na thutha nĩgetha macoke itũũra rĩao, macoke mĩciĩ yao mena gĩconoko. Ndĩrenda wĩrorere andũ aya menjetwo nderu mwena ũmwe na nguo ciao igatarũra nguo na thutha. Hallelujah be to the living God. Na athuri aya nĩ andũ mena ciana, athuri aya nĩ andũ mena atumia, na marwo macoke mũciĩ nderu cienjetwo mwena ũmwe ona nguo ciao itarũrangĩtwo na thutha. Maandĩko ma Ngai maugaga hĩndĩ ĩrĩa mekirwo maũndũ macio makĩrekererio makĩrwo rĩu cokai mũciĩ nĩgetha mũthiĩ mũconokete. No nĩ ngwenda gũtĩĩa rĩĩtwa rĩa Ngai. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩra Daudi akĩrwo ũrĩa mbũtũ yake yekwo. Daudi na ihenya mũno agĩtũmana akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matũngwo matanakinya mĩciĩ-inĩ yao marĩ na gĩconoko. Maandĩko maugaga Daudi akiuga nĩ matũngwo matanakinya, merwo atĩrĩrĩ, ikarai na mũtonye Jeriko nginyagia hĩndĩ ĩrĩa nderu cianyu ikamera, mũtikanacoke kwanyu na gĩconoko. Ndoka kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũinũka tũrainũka icagi-inĩ citũ, nĩ kũrĩ andũ mabangĩirwo mainũke na gĩconoko, nĩ kũrĩ Jeriko Ngai athondekeire andũ ya gũtũma tũikare kũu nginya gĩconoko gitũ gĩgathira.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tutigaconoke. Maandĩko matwĩra Daudi agĩtũmana. Matanakinya nĩ matũngwo. Matanaonekana njaga yao nĩ ciana. Matanaonekana thĩna wao nĩ aciari ao. Matanaonekana nderu nĩ atumia. Daudi. Nĩ matũngwo. Nĩgetha merwo matonye Jeriko. Nĩgetha meterere nderu ciao imere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũrona to gũconoka. Ngai arokuonia Jeriko ya kwĩhitha. Ndũkanacoke kũrĩ andũ anyu na gĩconoko. Ndũkanacoke arĩa aciari na gĩconoko. Arata aku matikanone njaga yaku ya gĩconoko. Mũtanakinya Ngai aromũtũmanĩra. Mũtanainũka Ngai aromũtũmanĩra. Arĩa metereire kuona ũgĩthĩnĩka. Daudi akiuga andũ acio nĩ matonye Jeriko. Kinyagia hĩndĩ ĩrĩa nderu ciao ikamera. Ndoka kwaria na kanua kao nabii mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa menjetwo nderu ciao nĩgetha maconoke. Arĩa matarũrangĩirwo mĩtũrĩre nĩgetha maconoke. Arĩa matarũrangĩirwo nguo na iroto ciao nĩgetha maconoke. Nĩ kũrĩ Ngai ũheaga andũ Jeriko ya kwĩhitha. Matanacoka kũrĩ andũ ao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona angĩkorwo nderu nĩ cienjetwo nĩ cikomera tũrĩ Jeriko. Na tugacoka gwitũ tũrĩ na ũtugi wa Ngai. Amen. Hallelujah to Jesus. Hey. Nguo igĩtarũrwo na thutha. Igĩtarũrwo. Nĩgetha njaga yonekane. Nĩgetha maconoke. Maconorwo. Makĩenjerwo nderu ciao. Nĩgetha maconoke. No Ngai agĩtũmana. Kũhetũkĩra Daudi. Mũtanakinya mũciĩ. Nĩ matũngwo. Ngai arogũtũmĩra mũndũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtanaimagara gũthiĩ gũconoka. Amen. Kwĩ mũndũ ũraiga niĩ December no hana gũconoka. Ngai arogũtũmĩra mũndũ. Ũtanakinya mũciĩ. Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũranyararwo. We ũranyarirwo. We ũrenda kwenjwo nderu. Ũnyarithio. No andũ acio menda kwenjwo nderu nĩgetha maconorithio. Na no igua nderu nĩcio ciarĩ gĩtĩo kĩao. Gĩtĩo kĩao gĩkĩenjwo. Nguo ciao igĩtarũrwo. Ngai ndakareke gĩtĩo gĩaku. Makĩrwo inũkai mũciĩ. Ngai ndakareke gĩtĩo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyararithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Thengiũ Richard nĩ kiugo kĩega. Amen. Na nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa gũkũ. Yes. Na nĩ ngwĩraga ũgaikaraga ũguo mũrefu ũkamũthitũra ũkamũrai tũthiĩ oya rumia ngari ũndehe Nairobi. Na nĩguo ekire. Ngahunjia ũhoro wa Ngai. Amen. Rĩu ndũkareke uikarage muno tokite gutwe cigo ta icio. Thengio muno kwe Ngai. Nitwacokia ngatho. Amen. Ndio yo kumera ate tukirikia. Ngumera Ngai amurathime na mwike maundu mega. Na tigai gwitigira. Ngai ni agutumana tutana kinya. Kuria twetereirwo tuconoke. Namba ĩrĩa mangikwariria. Namba yakwa ya thimu ni 0722 461 835. Ndukimĩcokeria uri 0722 461 835. No geithia andu eri tu. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Nigugeithania geithie ni ndi tuiretu twiri. Ndi ithe wa tuiretu twiri. Ngai amarathime na mwike maundu mega. Na geithia aria tuthe tuciaranirwo nao na kanitha wakwa nyendete muno wa witeithie. Na ni ngwenda kuga te muthenya wa Sunday twina revival nene muno. Kanitha witagwo ya IPCA Githingiri iri haria Delview na koguo ithuothe tugacemania kuu thaa 8 na mweri ĩmwe tukarugeria gwitũ witeithie. Koguo twiharirie na gutana kinya hindi iyo nderu iria cienjetwo na igũkorwo ciamera na nguo iria ndarukangu nĩ igũkorwo ciatumwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, reke tũhoe. Thengio Ngai nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twakumia rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũigue kiugo gĩaku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marahumbĩtwo gĩconoko nĩgetha magaconorithĩrio kwao mĩciĩ Jehova, no kiugo gĩaku gĩatwĩra Ngai nĩ ũtũmanaga andũ matanakinya harĩa metereirwo magaconoke. Tũmanĩra andũ aya Ngai no meke maũndũ mega. Rathima program ĩno itho wa kĩongona kĩa matu-inĩ ĩrotũma kiugo gĩaku Ngai kĩmenyekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na nyingĩ twacokia ngatho. Amina. Amen. Amen. Namba yaku rĩngĩ rĩa mũico 07 ndio mũrutana nyita 0722 461 835. Thank you. May the Lord bless you. Thank you. Amen. Mr. Chairman Murefu, tunakupenda. Wewe urehaga ndungata cia Ngai. Na yoguo marehaga. We gutura wi handu iguru. Ngai agwambararie muno. Asante sana. Ndenda gwetha na muhotani wa ciringi 300 gwe pepi namba ya 919155 nigetha turugeitha. Pepi namba ni 919155. Account ni Kameme. Ugageterera ngaguikeria 300 ni njui producer directors riu thaa ici no gwethana marethana no gwethana marethana na muhotani witu eto Susan wa moyo ucio niwe muhotani witu wa ciringi 300. Susan wa moyo ndikiwe kanera inini. Susan witu we mwega? Ni kwega muno. Ni njitagwo Mukurino Martin wa Janet. Wewe mwena uriku?
Ni mwena wa flyover. Kai mwake horeria Susan nima. Ni mwena wa flyover. Ni mwamuhoria. Hello. Muigwa riu nego muigwite. Hello. Haya, producer right hau. Nego muigwite na riu acoka akiura. Thank you. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Tukurugaitha tugicokereria tucokererie na mwago otocio wona ithaa riu ria mbere riarikia kuinikirira. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. MTV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. ABC, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Tafeel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Tafeel home ikrisi. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutio ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Kwa simu. Leta hiyo vitu. Na tukagoca Ngai ni tondu wa kuona mafans maingi muno me mitambo-ini ino ya Kameme
Aitha riria miaraho Ngai witũ aromũrathima na mwambararie na mwĩke maũndũ mega. We ũratwĩrorera wĩ kaunti ĩrĩa ũrĩ, kana wĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, kana wĩ gĩcagi kĩrĩa ũrĩ, kana wĩ center ĩrĩa ũrĩ, tũgakĩambararia Ngai tũkaiga nĩ wega nĩ gũtũtua ũmwe na ũgakorwo wĩ cambĩki witũ. Tũkera Mwathani amũkĩre ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nginya nĩ tũrakĩona message cianyu ũrĩa mũrĩ aingĩ na mugire nĩ gũthikĩrĩria kĩgoco gĩa Kameme na ithaa rĩa mĩaraho kiugo kĩgoco ũndũ ũcio ugakorwo wĩ mwega. Na kama kawaida arĩa tũgũkorwo tũgĩcemania kũrĩa Zambezi, ndĩramenyithia andũ kũrĩa Zambezi Gĩkũyũ ona Nderi guothe no kwĩyumĩria mareyumĩria, ona ikari ya Kĩmende ndĩrauga no gũka maroka harĩa Zambezi, hau Zambezi Center, shopping center niho tũgũkorwo na kĩgoco kĩnene mũno tũgĩtaga kĩgoco mashinani. Tugathiĩ gacagi karĩa ũraigua atĩ gacenta kanyu gaterĩ gakĩgoco, tũgoka kũu tukamba sound, tukamba speaker iria nene, tugoka na ahũri ainanda aya ũramona haha megũkorwo me kũu, tukorwo twĩ nao hau ũguo mabange music wega, nawe wigue kĩgoco kĩega gĩa gũkũrathima. Tũcoke tuoye moko maitũ na igũrũ tũhoe nĩ tondũ wa tukira Mwathani aririkane mwaka mwerũ ũgĩũka atongoranie hamwe na ithuĩ nĩgetha mĩtego yothe Reverend Joyce aratwĩrire ũrĩa wĩrĩga haha Friday na ũrĩa tũgũkorwo twĩ gwake, aratwĩrire mĩtego yothe no nginya ĩke atĩa ĩtegũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo tũretĩkia atĩ tũgũthiĩ gũtegũra mĩtego yothe kũrĩa Zambezi na gũtirĩ mũtego ona ũmwe ũgũtigara mũndũ gwĩtwo Maathai. Nĩguo nĩ ũrathiĩ kũu? Ndona ũrĩa wĩhumbĩte ndũngĩthiĩ handũ, no nginya twambate kũrĩa Zambezi. No nginya tũthiĩ Zambezi kũrĩa andũ a Nderi, andũ a itũũra rĩtagwo Limuru, andũ a Kĩmende, andũ a Kabuku, andũ a Ndenderu, andũ a Kaithano kũu nĩ gwa Samio wa Ndarama, ĩri icio ciothe rĩ Ironi ĩtĩkĩra kũingĩra ngari thaa ici, tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩ rĩa mbere tũtũngane kĩgoco gĩa Kameme kĩroka hau, twambararia rĩtwa rĩa Jehova, tũmũnengererie ũgoci, tũcoke tũhoere mĩciĩ itũ, tũcoke tũhoere mawĩra maitũ, tũhoere ciana citũ, tũhoere arĩa megũkorwo makiumagara na ngari Christmas, arĩa megũkorwo magĩthiĩ kũndũ na kũndũ, tũkorwo tũkĩmahoera, tũhoere bũrũri witũ, tũhoere biacara, tũhoere we ũraigua mĩtego he mũtego wa kuohire, tũkorwo twĩ kũu tũgĩka maũndũ mau mothe nĩ tondũ kĩgoco gĩkĩ hatirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga ithuĩ tiga kũnengereria Ngai ũgoci. Na ithuĩ twamũnengereria ũgoci agaikũrũkia irathimo ciake, tũkamwĩra ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciake. Rĩu ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ ndũkamake we ũtanarĩa mbeca ithaa rĩa kerĩ nĩ tondũ mbeca ndĩnacio oro haha, mũndũ ũmwe ciringi 300, mũndũ ũmwe ciringi 300, mũndũ ũmwe ciringi 300, na paybill number ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha weterere 300 nĩ 919155. Akaunti wandĩke Kameme weterere niĩ Martin wa Janet ingĩgũikĩria ciringi 300. Oho kwĩna andũ 30 aigana, andũ 30, o mũndũ 30, o mũndũ 30. Ndĩramenyithio nĩ mwerekera wakwa mũhotani ũrĩa tũkoragia nake to Susan wa Moyo, nĩ agĩcoka njaranĩrie nake. Susan wa Moyo, Susan wa Moyo, haya Susan wa Moyo. Hello. Susan witũ. Kũhana atĩ ndakũigua wega. Rĩu wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa flyover. Flyover ĩno ĩ haha ya gũthiĩ na gũkũ Naikuru na ũguo na Naivasha. Nĩkuo. Thengio, njĩtagwo Martin wa Janet. Harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno? Nĩ harĩ. Weka atĩa? Ndaikĩigana gwĩ paybill ya 9155 ndatũma 99 bob. Waikia maita maigana mũno? Njikĩti maita 3. Maita 3 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgoco gĩkĩ? We ndũkĩrĩ mũrathime tondũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũguo tũranĩrĩria nawe rĩ, wĩna 150, ũcoke wongererwo ingĩ 150. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? No kũrĩma. Aiya, rĩu cio 300 cioka na Dithemba rĩ, ũgũcibangĩra atĩa? Nyambe thĩnjĩre andũ akwa gabũri. Aiya, we mũrathime mũno. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ maigua uma Kameme? Ngũgeithia mami witũ na cũcũ witũ me kũrĩa Mũgũga. Asante sana. Aya, thengio na mũrathimwo. Amen. Aya. Thank you very much. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300. Ona ithaa rĩrĩ ngĩrĩkia nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ, ũguo we ũkũgeria ndũkamugua kĩmaka.
geria munyaka nä tondå tå kä rä kä rä ria thaa kenda gå kå no gä kå nengereria mbeca bari ciringi 300,000 å rä å reka no kå geria wä paybill number ya 919155 weterere niä Martin wa Janet kä gå kombora 300,000 thä inä wa Kameme TV må thä gi wa rå rä rä tå goce Ngai tå mwä re nä agä rä re Tocará vivo.
twaria tumire erinde kwa mutumia wale wandigwa na thina bururi tutumire mundu Kani
mashinani. Na kuria guothe muragitwirorera Ngai witũ oro mũrathima kuma kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũrĩa engineer Benson Maina enda kuona akijira engineer muna miss kigosho ya Kameme sana ikuja huko mashinani. Tunakuja huko, tunajireta sisi nituguka kũu guothe Kinangofu ona engineer ona kũra gwĩtagwo Ndũndũri ona kũrĩa gwa Kĩongo kũu guothe Ndũndũri-inĩ kwa Mwangi wa keyboard na Njororoko kugwothe tuke mashinani iyo na reke ngwire uhoro wa Ngai we murio gukira uki uhoro wa Ngai we sama gukira nginya uki uhoro wa Ngai ni mwega waingira thiini waku nyimbo ciingira thiini waku cia Ngai tondu haha ti mundu tugocaga tiga Ngai we mwene na araigua kaigua twa muthathaia agakena nawe wiroreire hau ugakarathimo gwaku nyumba ukaigua wega ni tondu ngwiraga gwa Kameme guku no kuongiona kigoco ta giki gutire kundu kungi guothe kigoco kina live band yothe teno we o mundu arahura kanyamu gake o mundu agatukania kanyamu gake boya agatukania gake niko agatukania gake Mwangi wa keyboard ukaigua arehe gacumbari nake mundu Samki ukaigua engerera na hau gacumbari kena firifiri agatukania uguo Ndarama nawe kaigua erumio tigekiro maciringi kuguo uguo maciringi ukaigua koguo maundu mau magirire kwagira ukaigua bass ikiruma na kuguo rungu na kuguo ni tondu wa gukorwo wina thiini wa nyumba gwaku kana speaker iria nene riu ucoke ukaigua mundu gwitwo Mathai ukahoka igua backup irathie tari tena tita tena ni takini takagua munyongoro guo wakigua handu hehega ithi guko toko kigua maundu ta maya mega wakiona tuthirukiru ni rendi njega haha tondu kwa Mwathani ni ugako kwina andu athaka amen na smart Endi. Na goikaraga wina andu barakurigiciria uguo. Andu atheru. Manage. Aire tu metagwo ikeno makenagia Ngai ye. Riu marakenia Ngai. Aire tu aya. Yoge mucio kaigua kona kwina white wa Jehova mwena uyu. Kwina Ngai koni we mwena uyu. Gutukanitio. Rokaineka. Ruboro weka atia? Kaineka. Raini igakorwo ihurika. Tondu wa Jehova linai. Hallelujah. Asante sana na ndikiuka na he mugeni wina hau ngororerwo na hau kana ni mukinyu mugeni wina hau uguo ko ni mukinyu erwa kuhiriria akoti mukinyu tugicemania Zambezi. Wow, wa Kameme TV muthingi waro ndirakumenyithia ati ndigetie ndagika cigana ona nigetha ciringi 300 ciringi 300 ngoro nginengereria mundu umwe 300 umwe peke yake ngoro ngimunengereria na ureka atia urathi thiini wa thimu yaku karora kana ukanjikiria ciringi 99 gwe paybill number ya 919155 thiini wa paybill number ugaikia ciringi 99 gwe paybill number ya 919155 akaunti ukandika Kameme ugarega Kameme no gatuma maita maingĩ ndagika citigarĩte nigetha cihande thaa 9 tuma maita maingĩ korwo kwahotekeka na ndugatume rimwe acha ndugatume ona meri tumona matatu ona huthira 500 nigetha computer no haha iguru ndĩramĩona no message ira ikurukia ino haha uguo urona ikurukia message uguo ikurukia message wahota kuona ritwa rĩaku o rĩaimĩra o rĩmwe hua na rĩaimĩra rĩ ngũrehe haha TV-inĩ nigetha ngwanĩrĩre we mwene njuge we nĩwe warĩa mbeca ici thiini wa Kameme TV muthigi wa rwe na nguhurire thimu ngurie we mwena ũrĩkũ uguo weterere nginya thimu nĩngũkũhũrĩra na kuguo ngurie we mwena ũrĩkũ thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno njaranĩrie nawe mimi life njana noko we mapatha onakorwo we America kana kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera
Toro nä njå kå rä andå maratwä nginya kå ndå kå raihu må no nginya Naroko nginya kå rä a gwä tagwo Kitari na kå rä a Naroko na kå rä a gwä tagwo Eldoreti na Eldoreti ndä ronire nginya macambäki me hakuä kwaya Kamero mambia kå ria kaä Martin ndamekirie atä a ndithiaga Eldoreti atä ndathiä må no nginyaga må ndå å cio nä ndäronire nginya yaingä irumi må no atä ndathiä må no ndikä raga Naikuru nä kä Martin gotamenyaga na gå gwä tagwo Moro na kuo guo gwä tagwo Ngakå Elubagoni na kuo å guo tä Gatumani Naikuru na kå ndå Eldoreti na kuo guo na kungä kwa mbembe ndirakwä ra reke ngå re message ndĩronire manja rĩu Martin tũgwä ka mohoro atä å mone TV-inĩ tũrie ithuĩ rĩ kaithuĩ twĩ ciana ciao ndũkamake mwaka ũyũ wa 2024 mwaka ũyũ wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na inya 2024 yes 2024 ũũ tũrarũga Ngai witũ nĩ egwĩtĩkĩra tũthiĩ na tondå Ngai nä we tå tongoragia tä kå maka ona kå rä a mambatha kinya tononoka irio ya tononoka tå ingä re Mshomoroni Baburi rĩu nĩ makĩnjĩra Martin gũkũ mambatha rĩ ona guo gũtangĩrehe kĩgoco na kũu guothe tondũ nĩ mwĩroragĩra Kameme na nĩ kwenda mwendete Kameme na mũgakorwo mwĩ cambĩki citũ mũkaiga atĩ rĩrĩa mwatuona nĩ mũkenaga mũno ta rĩu andũ a Cambezi metereire mũno macambĩki mothe ma Cambezi metereire harĩa Zambezi nĩgetha moke magoca hamwe na ithuĩ matuone live ũguo noguo tũgwĩka o hanini mũno na Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha wa Donholm kura kwa Great Chapel kwa Bishop Jane King'ori uguo ko wi Kayore akorwo wi Kariombangi niguo akorwo wi Githurai Doni kũu guothe Doni home kũu Jackson Kayore Jackson akorwo wi kũndũ gwĩtagwo kũ mutigwete nginya Njirũ kũu guothe nginya Saika kũrĩa Saika nginya Shiranga kũndũ gwĩtagwo Shiranga nginya Shiranga kuja wote ukai muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 kigoco gĩa Kameme TV gigakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Bishop Jane King'ori kũrĩa tugakorwo tukihoera bũrũri witũ tukihoera mawĩra maitũ tukihoya kumagara no nginya wiki ici itigarĩte ithatũ ici itigarĩte ithatũ tuhoe mũno nĩ tondũ ũrĩa andũ maimagara goka kwĩna ma accident ona tuhoere mwaka ũyũ ũngĩ ũroka tuhe gwĩtĩkĩrĩka ũguo ĩtĩkĩra goka akorwo wĩ mwena ũcio ndagweta matũra mau ndagweta Sunday ũgoka ũguo mĩtambo ndĩgakorwo gũkũ tũgakorwo kũu ĩmwe kwa ĩmwe kwambĩrĩria thaa 7 nginya harĩa Ngai witũ agatũteithia wa Kameme TV mũthĩgi wa thank you Bishop Jane King'ori ndamenya wĩ mĩtambo-inĩ nĩ warĩkia kũhunjia na nĩ wetereire timu ĩno yothe ya Kameme mũthenya wa Sunday asante sana na ngũririkania ona ni Martin wa Janet credit nĩ marekĩrĩrwo haha marathi mabe na gwĩkĩrĩrwo credit kĩa magana o mũndũ matano haha nĩ nyingĩ mũno ici ciaingĩha mũno kĩa matano kĩmwe no ũyũ ũngĩ kĩa ngiri nginya cia ngiri cirĩ o gũkũ ati nyingĩ tira ciĩkĩrĩtwo rĩu thaa icio na irathi nabe na gwĩkĩrwo no iria mekĩrĩrwo nĩcio nyingĩ gũkĩra icio iria magĩkĩrĩrwo to nyingĩ credit nĩcio ici cirathi nabe na gwĩkĩrĩrwo andũ o mũndũ agekĩrĩrwo credit o mũndũ agekĩrĩrwo credit we ũrekĩra rwĩmbo rwĩtagwo woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa akorwo wĩna ciringi ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku akorwo wĩna ciringi ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku support Martin wa Janet na gwĩkĩra rũgambi rũu woe thimũ yaku ũhihinye *811 *14# ĩtĩkĩra tu woya thimũ yaku hihinye *811 *14# na ngwĩraga maũndũ maya mothe ona tũkiumagara nginya gũkũ tũimagaria ministry no tũkiumagaria wekĩra gaciringi kau gaku nĩ karahe hinya wa kumagara ngamenya ndĩna macambĩki marani support na kũu marekĩra nyĩmbo ciakwa na nikagĩa na hinya ngoya timu ĩno ngamera twambatei tukagoce Ngai ũguo ũreka no ministry yakwa ũramĩkĩra hinya ũguo oya thimũ yaku uhinye *811 *14# rwĩmbo rwĩtagwo woi Ngai wakwa rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na credit ici heirwo o mũndũ ndĩmwĩkĩrĩre andũ arĩa megwĩkĩra a mbere 30 o mũndũ kana 5 no ratũma message ĩyo yoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku he message ĩgũka ũtũme kwĩ namba ya 0723328846
ujikirie waikia ni ukuona wekererwo credit kia magana maigana 500 mwerekera wako ndukimonererie nigetha tucokererie na rwimbo tu kinya cihande haria thaa 9 ni tondu ngwiraga haha ni gwa Kameme na Kigoco. Oi ngai wakwa mukero gosi wakwa oi ngai wakwa mukero gosi wakwa kwigwatira rugambi rwa Martin Janet Amukirogoshi hihinya *811*14# origi *811*14#. Haya, thank you very much. We urekira ndiona message cia marekira no gwikia mareikia ona we utananyita oya thimo yaku hinye *811*14#. Ruburu ro kuigira thini wa thimo-ini yaku arata aku magakuhurira makaigwa woi gai wakwa Amukirogo na hatiri undu ngimboya uguo no gutukwira mwathani ona ithui Ngai amukire ugoci rwitu mundu wothe wi haha Ngai amukire ugoci wako na uratwirorera kire urahoya Ngai amukire mahoya maku ure wothe uretana na iguru Ngai amukire ugoci amukire kiria giothe ureriria tondu wetagwo Ngai. rwimbo rwega muno Ngai aromurathima na mwike maundu mega ndarugamia rwimbo ru tondu mugeni wako wa ithari ni aingira na tukumuhe ndagika nini muno ni tondu ithari ndengeretie kundengeria nake etagwo Evangelist Amos Karuri oke haha ni mwanake munini ngwiraga ndehaga jesi ta ici nigetha ukamenya wi hau na wi mwanake
Ngai witu no akuhonokie na Ngai witu no agutue muhunjia na Ngai witu no agutue uria munini no tungatire Ngai uyu ekwariria mbeu nini ekwariria mbeu njithi we muiritu hau muiritu mwanake ona mutumia munini ona muthuri munini wikare uyate kwina njamba nini cirahunjia tukumuhe ndagika nini nigetha akorwo akirekereria tabarira ino na kiugo kiria aturehera ithari ria miaraho ndukarigano ndagika citigarite nigukunengereria 300 thini wa paybill number ya 919155 ndukariganirwo ndagika citigarite ni ugukorwo kiamukira ciringi 300 we paybill number ya 919155 account wa ndagika meme na ni weterere Martin gutumire ciringi 300 wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ni wega ni tondu wa uko mukitwira ria korwo themuri ona nenda-ini cio kinyaniria Ngai utora murathima ni aingi muno na ngamenya riu ni mugukorwo mugikena ni tondu njambire rahunjia haha ni njamba nini na ni njamba Ngai itu amihete kipawa kiga na no muhuri wa biashara no reke umuthi ngathi-ini ya kiugo kia Ngai. Evangelist Amos Karori kuhana atia baba? Asante sana Martin Janet. Ni woka no imucerere ni urajirite ni ukugera handu kigongona-ini ni ho nyuma ndukamake ni gugicererwo na Ngai ni akindeithia ni ndakinya kiugo kinini ni gituragia andu muoyo. Asante sana na ni tondu ni woka twarikia turathi kundu itagwo Zambezi niko twina kigoco mashinani. Okay ni uguo no warikia haha ri tumagario tutware tukagoce Ngai. Sawa Riu twira waturehera kidaka nini no magaithia. Asante sana Martin Janet ni undu wa this opportunity ya kwaria kiugo kia Ngai. Biblia yugete ati kiugo kimwe kia Ngai no giturie mundu muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndenda twaraniria kiugo kinini ni hamari twa njuge njitagwo Amos Karori ande nyumite kuria mwena wa Ruiru ndi muhuri biashara andu ingi ni manjui andu aingi manjui gutinangia tondu nyendagia migunda kuria mwena wa Ruiru no muthi ndoka kwaria uhoro wa Ngai uria undeithitie na akahonokia na akanjika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Umuthi ndirenda twaranirie kiugo kinini kuma thiini wa Luka 1 kwambiriria kamuhariga 5 Martin unjitekerie ndi guthoma ni undu wa matha. Biblia yaritie uhoro wa mutumia wetagwo Elizabeth na muthuri wake wetagwo Zakaria. Bwana asifiwe. Biblia kauga atiriri ati o eri thiini wa verse 6 ikauga atiriri o eri mari agiriru maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe. Ugithi na mbere guthoma ukinye haria 12 haria 11 ikauga atiriri hindi iyo muraika akirugama mwena wa urio wa kigongona kiria gia gucinira ofumba. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mundu uyu wetagwo Zakaria mena mutumia wake wetagwo Elizabeth matiari mwana kwa ihinda iraihu mari barren ni kuga mari thata. Mwathani agocwo. Matiagite mwana muturire wao wothe. Mwathani agocwo. No ni ndirakenera Ngai wa matu-ini tondu kiugo kirauga atiriri ati ni o eri ni metikirikite maitho-ini ma Ngai. O eri ni maturite matungatite Ngai matakurora kana Ngai ni amahete mwana kana ndamahete. Mwathani agocwo. Njukire gukwikira hinya ngwire atiriri we uratungata Ngai ati undu uria wikaga thiini wa kigongona undu uria wikagira Ngai nduragira Ngai ni aurikogonizaga Ngai ni aumenyaga thiini wa ritwa ria Jesu. Maria okorwo uguo ri Zakaria ndatigire guthie kigongona-ini gucina ufumba ndanogire. Biblia kauga atiriri ati nake muraika akiumirira hau kigongona-ini. Mwathani agocwo. Njukire gukwira atiriri muthenya wa umuthi ati wenda Ngai akumirire ikara kigongona-ini tura gwake turo mugocete kuu ni kuo muraika agukira kuu ni kuo muraika agwikinyia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu Ngai uria tutungataga ni maundu macio ndamateanagiria ni amaigaga handu na muthenya wa guturirikana wakinya no aguturirikana muraika no akumira niguo agwike wega niguo kuhingiria uria uturite weririirie. Ngwenda gukwira atiriri mwiroreri wa Kameme TV tura kigongona-ini tura thaithaga Ngai Ngai no agakuhingiria mahoya maku thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe na Ngai ni agutwika wega. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia miaraho ya muthenya wa umuthi ni twakugooca ni tondu we wi Ngai. Thengiu Ngai ni tondu ni watwaririe na kiugo giaku Ngai uria Zakaria na Elizabeth maikarite mari atheru na metikirikite mbere yaku Ngai nawe ni wamaririkanire nake muraika akimaumirira akimera ni makugia mwana. Mwathani
uguo niguo ndahoyera mwiroreri wa Kameme TV maundu maria akwihokeire matuike ma kuhinga ni tondu gutura kugocete thiini wa ritwa ria Jesu twakuhoya na twerekereria hariwe maundu-ini mothe na ni thiini wa ritwa ria Jesu tunatocokia ngatho. Amina. Amen. Hey, muhunjia mugeni uyu. Asante. Muhunjia koherethu. Muhunjia mugi. Asante sana nĩ ũndũ wa kiugo kĩega. Ngai akũrathime my brother. Amen. Atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũikara kĩgongona-inĩ. Yes. Na gũthiĩ kĩgongona-inĩ noho hega. Kĩgongona-inĩ noho hega. Noho hega. Kĩgongona-inĩ noho hega. Warĩkia na message thaka mũno. Ngai agĩkũrathime. Amen. Rĩu nĩ njũĩ ndũngĩkĩaga namba mũndũ agĩgwetha nayo. Okay. Tucoke tũkĩrĩkie na ithuĩ. Okay, namba yakwa ni 0703 650 438 kana Facebook Amos Karoli Mufuri kana Evangelist Amos Karoli na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩngĩ namba 0703 650 438. Wow, na wagĩthiĩ harĩa Rũirũ wethe Karoli nĩ ũkũmuona na kambuni ya Top Care. Top Care nĩkuo mendagia mĩgũnda. Yeah, Ngai akũrathime brother. Asante sana. Thank you very much. Nĩ tondũ wa hau wakorwo hamwe na ithuĩ nginya mathaa maya tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno twarĩkĩrĩrio nĩ my brother ũcio ũgwĩtwo Evangelist Amos Karoli na nĩ wakĩona nĩ mbeũ njĩthĩ reke ndĩmwĩre mbeũ njĩthĩ na no igua kĩhunjio kĩega kĩnini kĩna ũritũ ti kĩhunjio kĩnene kĩna mĩnoga na kũrora mahinda na mũndũ ũcio oka na thimũ ũguo na thaa amenya ndĩ mũcerere na niĩ nĩ kũgũtha mwanake muge ndige mũrĩa arathime no akĩona rĩu nĩkĩo ndĩmwĩraga honoka wĩ hau mwanake honoka mũirĩtu honoka coka ũka kwa Ngaima nĩ kwega nĩ kwega rĩu tũkiumagara mũhotani witũ njikĩrio na haha wa bibi namba ya 9191555 my director na producer njikĩria mũhotani ũcio Kameme ukandika Kameme na ni ugeterera rĩu mũhotani ni ndiramenya no ũcio kũrĩa 300 sijui ni nani. Wacha tuambiwa na nani. Frederick Mohoro ucio nwe warike kwa mukira cash money shiringi 300 na Frederick aiko twinake thiini wa raini-ini tererie nake guko gwa Kameme TV a confirm. Hello Frederick. Hello. We mwega my brother. Yana atia. We mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Martin wa Janet. We mwena ũrĩkũ? Hindi ya kiria Nyahururu Boymani. Nyahururu Boymani. Haya, rĩu nĩ he ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme na Martin wa Janet. Weka atĩa? Ni ndũmĩte no ya kiria ya 919 watũma maita maigana my brother? Mothe ndũmĩte maita mana no nĩ ngeretie mũno. Rĩu nĩ wakĩona Ngai nĩ oka tondũ we nĩwe warĩa 300. Wĩna makane maheni aya niĩ ndingĩkũhe no na thaa ici tũraria ũguo nawe mamenya mũthia ũguo mũkaheni andũ ndingĩtĩkĩra gũkũhenia my brother ũrahũre rĩu thaa ici ũraiguĩkana nĩ mamirioni mothe mana ndingĩtĩkĩra gũkũhenia na microphone ĩno thaa ici tũrarania nawe atĩrĩrĩ wĩna 150 ona ũngĩrora thaa ici akendore coke 150 ciũke 100 maigana yama. Haya, ndorore thaa ici tũrarĩria nawe ndagĩka ici kendi ndorore nĩ waciona? Ndakiona message igĩrĩ cia 150. Acoke na ũgĩcoke mani ũkiuge mani ndĩ wa maheni mũndũ wakwa nĩ wakiona rĩu nĩ wakiona mũkũri-inĩ ũcio nĩ wakiona? Waiga tũraria nao? Martin wa Janet mũkũri-nũ? Martin wa Janet ũrĩa mũkũri-nũ gũtirĩ ũngĩ? Sawa. Ndakiona kiria no rĩu ici no nyambire ndute nĩgetha nyone ngari cia ma tondũ warĩ nyambire ndute nyambura ti wambe ũrute wambe mandathi maigana ona ũcio akenire kũrĩa Nyahuru. Thank you. Ũcio nĩwe mũhotani Frederick Mohoro Ngai agũkũrathime na maũndũ mega. Rĩu tũkuma twaima haha Kamakawa twathi kũrĩa Zambezi na aikari othe ya Zambezi Limuru kũndũ guothe rĩu ambĩrĩria 10 na tondũ gũkinya thaa 10 kĩgoco gĩkorwo gĩkĩnene mũno harĩa shopping center ya Zambezi kĩgoco mashinani na ni Martin wa Janet tũnyitĩtwo ũgeni ni Reverend kana ni etagwo Reverend Joyce Peter ũcio nĩwe tũnyitĩte ũgeni na kanitha wake wothe ũguo onawe ũtathiaga kanitha we ũthire kanitha na waimĩra reke tuonane mũndũ wĩtwo Boya
na mundu gwitwo Nico, na mundu gwitwo Samki, na mundu gwitwo Burwa Besi, na mundu gwitwo The Teacher, na mundu gwitwo Mathai, na mundu gwitwo Apostle Job, na mundu gwitwo Royce na Rachel, na producer na director, na cameraman. Thank you ndo gutuma tafariri na kinyanire mathaa ma Amerika. Ira murathima na mwike maundu mega atungatiri. Ngai awika Evangelist Amos na gutengera ugoka Ngai akurathima na ukaina gio kia hinya. Ona ari tutuma nao mamilioni. Shalom, shalom, shalom. Tuonane. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda